manyitithanĩtio nĩ wendo. Wakarura na mwĩrori wa Inoro no njuge kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga ihiko ciage gũtũra na ũndũ wa mbere na wa bata mũno gũkorwo tũkĩũcũthĩrĩria na ũrikĩru nĩ rĩrĩ, kĩhiko kĩoimire kũ? Kĩhiko nĩ kĩ? Maũndũ macio mangĩamba kũingĩra thĩinĩ wa meciria ma mũndũ na tũrĩkie kũmenya atĩ kĩhiko gĩtiaumire kumagia mũbango-inĩ wa maguka nĩyo twĩtaga ancestors. Kĩhiko kĩoimire meciria-inĩ ma Ngai na agĩkĩambĩrĩria harĩ na kĩrĩa arongoreirie. Na ũndũ wa mbere ũrĩa tũngiuga wanatũma ihiko ciage gũtũra wa Karura witũ nĩ kĩndũ gĩtagwo mũthingi ũngĩkorwo wĩ mũru, tondũ nĩgetha nyũmba yothe ĩrũgame kana mwako o wothe ũgĩe na ihinda rĩa kũrũgama na kũgĩa na gũkindĩrĩka no hote gũkorwo atĩ nĩ ũkwĩhokera gũkorwo kĩambata na igũrũ, kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo mũthingi. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio nginyagia kĩndũ gĩtagwo kĩhiko nĩ kĩrĩ mũthingi wakĩo. Akorwo nĩ mũtũrĩre wa mũndũ wa gĩthomo nĩ ũrĩ mũthingi wakĩo. Akorwo nĩ mũtũrĩre wa mũndũ wa kĩroho nĩ ũrĩ mũthingi wakĩo. Na mũthingi wa kĩndũ nĩguo ũtegemeaga gũtũra gwa kĩndũ kĩu, gũkũra gwa kĩndũ kĩu, na nĩ material cia mũthemba ũrĩkũ cingĩhota gwakwo igũrũ rĩ mũthingi ũcio. Rĩu nĩ ũndũ ũcio wa mbere kĩndũ gĩtagwo mũthingi ũngĩkorwo wĩ mũru wa Karura witũ, kĩhiko kĩu no kĩage gũtũra. O ta ũrĩa ũngĩrora nyũmba ĩgĩkorwo ĩna mũthingi mũru, ta rĩu kũrĩ kũndũ ngoretwo ngĩona nyũmba cikĩmomoka. Na kũrĩ nyũmba ĩrĩgĩte kũmomoka taũni ĩno ya Nairobi harĩa hetagwo Nyamakĩma, na gĩkorwo ĩka damage nene mũno nĩ tondũ mũthingi wayo ndwarĩ mwega. Na noguo nginya ihiko nyingĩ ũrakora rĩngĩ kĩhiko nĩ gĩakĩtwo gĩkarũgama gĩkarutĩrwo maũndũ maingĩ mũno na rĩngĩ gĩkagemio, no nĩ tondũ mũthingi warĩ mũru kĩhiko kĩu kana nĩ kĩaboromoka na nĩ kĩagwa. Right, nĩ tũgũka hahe mũthingi tũmenya atĩrĩrĩ, mũthingi ũyũ rĩ ũrabatara gũkorwo wĩna kĩ na kĩ. No njĩtĩkĩria gũcokia makinya merĩ thutha, wakorwo gĩtũria kĩhiko nĩ kĩ, na ndaikara ndeciria atĩrĩrĩ, kĩhiko nĩ kĩ? Kĩhiko rĩ nĩ ngwatanĩro ya andũ erĩ agima, mũndũrũme na mũndũ wa nja, manyitithanĩtio mena muoroto wa gwaka mũciĩ na gũtũrania. Atĩrĩrĩ mũtungatĩri, ĩnaguo ũndũire witũ wa Gĩkũyũ rĩ na ũhoro wĩgiĩ katiba ya bũrũri witũ wa Kenya rĩ, ĩrakĩonania kĩhiko no gĩkorwo na makĩria ma andũ erĩ. Reke njuge mahinda marĩa tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko wa Karura rĩ, no gĩkorwo kĩna mitazamo tofauti. Wa mbere hena mũrũgamo wa ũngai, hena muonere wa traditions yetaga ũndũire, hena muonere nginya ũrĩa thirikari na ũhoro wa mawatho makĩgĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ na magĩe na ihinda rĩa gũbangwo, nĩyo twĩtaga civil rules. No kũringana rĩu na ũngai rĩ, no tugaga atĩrĩrĩ, marriage rĩ yarongoreirio nĩ Ngai gũkorwo ĩrĩ monogamous. Monogamous nĩ kuga mũndũ ũmwe na mũthuri mũndũrũme ũmwe na mũtumia ũmwe, tondũ korwo Ngai arĩ na mũbango ũngĩ angĩũmbĩte Adamu na Eve na Benta, kana ũmbe Adamu na Eve na Benta na Aries, nĩgetha makorwo othe marĩ atatũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Adamu. No nĩ tondũ Ngai wake, tondũ nĩwe tuga nĩwe mũmbi, niwe warĩ na meciria marĩrĩ, ũndũ ndĩrambĩrĩria rĩ nĩ wakĩnorongoreirio ha. No arĩa marĩ na atumia erĩ ona kana atatũ thĩinĩ wa maandĩko ndamoragire. Ndamoragire mwarĩ wa ithe witũ wa Karura. No tũngĩtua kũrora maandĩko-inĩ gũtirĩ handũ Ngai ekĩrire mũhũri ona matuĩka arata ake. No ndamahũrire. Nĩ tũingĩra harĩ mũthingi. Mũthingi ũyũ wa kĩhiko ũbatiĩ gũkorwo na kĩ na kĩ? Mũthingi ũyũ wa kĩhiko rĩ, wa mbere tũgũcoka harĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugĩte mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina manyitane na mũtumia wake, no erĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe. Kiugo kĩu gũtiga rĩ nĩkĩo twĩtaga mũthingi. Kĩhiko tũngĩgĩtua tũgĩkania maũndũ maita matatũ. Harĩ mũthingi, foundation, hena process tũgũmĩtate na Gĩkũyũ, na hena product. Na product nĩ gũtuĩka kĩndũ kĩmwe. Process ĩno nĩ gũcleave
nikuo kuhagurukana kuingirana na hari foundation ino ni ya gutiga na tungitua kurora Ngai akiaria horo wigie gutiga ri muthingi ucio witagwo gutiga ungikorwo wakarura utekirirwo ni ukora kihiko kiu giteguthie na mbere. One, turanie atiriri uhoro mwathani aririe horo wigie gutiga ri living ri tungiora na urikiru ri no tuhote kugayania na mwiroreri witu agena ndira kwerewa ati ni hari gutiga physically iria ithue enyewe tukoragwo tunyitete kuma ati mundu ni akoima ko mundu ni agatiga na ngethe-ini wa meciria maitu tugakorwo ona kuma physically ati ko mundu ena thingira gwake agakiuma agathi gucemana na mutumia wake no kuma guku nayo twetaga living ri ina maita maigana na makaruga ta maundu matano maria ngwira muthikiriria itu muthenya wa umuthi mwathani ni arongoreirie riri mundu uyu roima ri oime to physically kuma tene ndoima kwa mami witu na baba witu na mutumwiretu ni kwa baba wao na mami wao mathie manyita na matuika kindu kimwe to kuma tu physically ni hari kuma kungi na niko tugwatite kuma legally living legally gukorwo andu aya ni moima kiwatho muroreri no ekire uiro nawe haha matuko-ini maya andu ni magite gukorwo mena uigiririki umwe na wigie kihiko ugakora andu acio nginya gutiri undu maragenda ihinda ria kuma kiwatho gutiri handu thirikari ya Kenya iramenya ati mwanake ng'ania na muiretu ng'ania ni marahikania kana mundurume ng'ania na mundu wa jang'ania ni marahikania taru twino hiki na haha mbere kule gwitu CFF umoja no hiki ucio ni mathiete ikiro ciothe iria batarite cia githirikari na nginyagia marua ma muico magupamitwo uhiki ndukanakirie tariki 29 no tondu thirikari ya Kenya ni ramenya atiriri mwanake wetagwo so and so ri na muiretu wetagwo so and so ri ni magathie kuhikania andu ni moragia atiriri he fatoriku ucio wa guthie ithe tukugia na karatathi no nyende muthikiriria wakwa anyite horo wa maundu ta meri uguo kana matatu amenye ati gitumi gya kugia na karatathi kau ni ati uhiki ni very important undu wa kere ni ati uhiki ndugukonie owe wi mwanake kana muiretu ukonie ciana ciaku ni ukonie nginya andu aingi aria makurigicĩirie tareke menya atiriri ukonie andu aya mandigicĩirie atia na ni ndirathi kuingira thiini wa kihiko kiu undu wa keri thiini wa kirikaniro tiga uhiki wa kana ya Galili uria hiyo gikugwetagwo ri maya mangi mothe tutionaga koguo wina bata uriku ona nginjira ukatwikarania na twambie muciri twakorwo tukiri horo wa kulive mwero ithe witu na ho twakorwo twaria living ya keri kuma hari physical living tuga living legally ukorwo nginya thirikari ni amenya ati we ni woima na kyo neima mwathie gwaka mucie kiuria giaku ni kuria uroria atiriri he bata uriku ithe toyo we mwanake na muiretu kana thirikari ingi ya kumenya ni ndahikari undu ucio no affect kihiko giakwa na njira imwe kana iri ingi undu ucio ri gitumi kiria gitumite tuge kana Ngai ariti horo Roma 13 kuma kamuhari ka mbere na kirekano gikauga atiriri ati muthamaki akoragwo ahetwo ruhiu ti tondu wa mundu mwega ni tondu wa mundu moru nigetha execute judgment kwa niaba ya Ngai koguo ri mahinda maria kuigitwo mawatho ni thirikari maigitwo uguo kwa niaba ya Ngai tondu Ngai agitwa gwathana guku thiri ni ahuthagira area igiri twaragia ho area ya priestly na twaragia area ya king'ari Ngai ni anagia ni okaga kwaria kugerera guitiriria maguta kwa ndungata ciake toguo ndi haha na ni agagia mwena uria ugikugerera guitiriria maguta kwa athamaki aria me establishaga government. All right, nitucoke haha niki gituma kihiko giture twambirie na kuga muthingi twambie na horo wa muthingi ndauga ni wega mundu kuma legally tondu mahinda maria uma legally ni wonanagia atiriri kihiko ni kindu serious no ndocio no wakarua ndera tusisitiza muno tondu hau niho andu aingi maragia na ihinda ria kuruga ati mundu ni akuya kairitu muthi agate rucio ayagi matire serious tondu andu matire serious koguo ndocio ni wagutuma atiri wonete undu ni serious uguku affect ciana ciaku ni uku affect nginya andu aria makurigicĩirie tondu umuthi ri ni andu igana urakora ringi ni magire gukoma toro ni tondu wa muthuri guikia thufuria mutumia agacokia na giciko inegene ria broti angi ni moyanĩire tuhiu tondu turegete guthie na haha uguo handu ndakorire mundurume aikarire mutumia akamwikira gatagati ka maguru tukimuria riu ri niki gatuma wike uguo muthuri
agitwira aca akihana maundu maiganona broti ng'ima na guku gumana wari muru broti ng'ima marija gutire mundu ureka maundu ma kuria bururi marugamitio ni mundu weciragia atiriri o gwetha kairitu ri na ni gwetha mundu rumeri tukorwo thiine wa nyumba ri that is enough undu ucio wa kurivu ni wariri kurivu socially wakarura kuma socially kuma na njira ya riri andu ni mamenya ni wahika kana warugira dirisha ko nikyo tukoragwo na ihinda rĩa gũthiĩ kũracia tukoragwo na ihinda gũkorwo no hiki wake wanja nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ ararivu socially atĩ nĩ gwakorwo kwĩna ũira atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ oima na nĩ agĩa na ihinda rĩa gũthiĩ kũnyitana mũtumia wake na mũthuri wake ũndũ ũcio ũngĩ wa karura na very very important wa living it is living psychologically tondũ wa karura mahinda marĩa mũndũ rũme na mũndũ wanja mũndũ aga kũlive mũtũũrĩre ũrĩa aratũũraga psychologically athiĩ ekuĩte wothe kĩhiko-inĩ nake ũrĩa nake oka wothe mariganĩrwo atĩrĩrĩ kĩhiko-inĩ rĩ the you does not belong to you, it belongs to us. Kwa mahinda marĩa mũndũ agagwĩtiga psychologically athiĩ wothe tugaga atĩrĩrĩ marriage nĩ andũ arĩa metĩkĩrĩte gũkua mbere ya maingĩrĩte atĩrĩrĩ mũtungatĩri na nĩ ũratũma twĩtigĩre kĩhiko ndĩretiga nĩkĩ niĩ na ũrĩa njũĩ bati nĩ kwĩriganĩrwo ndĩreriganĩrwo ngĩingĩra kĩhiko-inĩ kana bati gũthiĩ ndĩiguĩte gwĩtigana nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ ndĩrakomaga gĩtanda gĩakwa ndĩ nyiki gũtirĩ mũndũ ũranjũragia ũrĩa ndĩrakoma ũguo no nginya wĩtige ũmenye atĩrĩrĩ mũrĩkomaga andũ erĩ okay gwĩtiga nĩ atĩrĩrĩ nĩ ingĩrathire na gutimate kana nĩ ngũcoka ta rĩu andũ okoraga atĩrĩrĩ kũrĩa gwathiĩ gwatukĩra rĩ at least ena nguo kwa wĩrimũ kwa njeri kũrĩa athire agĩtukĩrĩrwo no gwĩtiga nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgetiga mũtũrĩre ũcio atĩ hena mũndũ ũka gũkũria hwainĩ atĩrĩrĩ kaĩ wacererwo kũ kaĩ wagire kuga nĩkĩ mahinda marĩa ũrakĩagire gũcoka gwĩtiga nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ mũtũrĩre waku rĩ nĩ watiga gũkorwo wĩ waku wĩ wiki nĩ wakorwo wĩna kĩga kĩngĩ wongerereka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa gwĩtiga ũngĩ nĩ akoragwo arĩ mamis boy ũngĩ nake akorwo nĩ daddy's girl gwĩtiga nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũtiga kairĩtu kau ka dadi tondũ ũrĩa wathiĩ kũrĩ we rĩ ti dadi yaku nĩ mũndũ ũkwĩra atĩrĩrĩ hũrĩra nguo ĩyo bathi nĩ mũndũ ũkora ũkĩrĩra na rĩngĩ oke atuĩkanĩtie thiĩte na kũrĩa ti ũrĩa ndandĩra kũhutahutagia ciande ũguo nĩ gwĩtiga akorwo arĩ mamis boy rĩ atĩ ndũngĩrakomirwo tũrĩtio ũkũrũma gatwĩrĩ gwĩtiga nĩ gũtiga kĩmamis boy na kũu ũmenye atĩ nĩ watuĩka responsible wĩna mũciĩ waku wĩhokeirwo kũhe direction kũu nĩkuo ndĩraria ũhoro wa gwĩtiga psychologically gwĩtiga nigetha uhote kunyitana na mutumia waku to nigetha uhote uthi kunyitana ri no nginya utige undu ucio ngi wa gwetiga wa karura ri na mwiroreri ri ni gwetiga nginya spiritually ni ukora mundu ringi uria ehingaga matuko fote agathi gatiga gwake hena mundu wirigite gute kihiko giake ni tondu wa kuhikania o hingo agithie mission na guku Rwanda akorire mutumia wake oyetwo ni mujeci neighbor tondu mutumia ugire atiriri ni ndena bata na muthuri no ri thina uria wari munene na mundu rume uyu ri ndetigite kamenya atiriri riu haha hena mundu turikaraga nake thi tukaria ngamwira atiriri umwendwa wakwa ni ndirathie kwihinga thiku cigana ona ni tuikare haha thi tubangane ni urangiri no ndu ucio to gwikira kukuo paper bag umagarite muthuri ucio mundu ucio ri gwiciria ni aria makurire makiuria makina atiriri kitu gani kitanitenganisha na Yesu riu mutumia ngioka kwira ndukakihoe ri ubati gwika ati ndagukira ndukahoe tona kana hihi ndugathi ni kuri ona ndumahikaga makerwo ndugathi kanitha tigana na mahoya macio ubati gwika ati wakinya hau ungiona andu magikinya handu hau hegwitwo hakwirwo ndugathie ri ni andu acio ni mathiete gathabari na undu ucio ringi wa kuhonoka na wa githomo na wa guthie kesha ugakorwo ni uraingirira ngwataniro yao no riri mahinda maria andu mahikania ri mfata uikara thi makerana atiriri uhoro witu wa kiroho ri tukukinyukia atia taru ni ri ndagutire mwiritu kanitha-ini niguo na mahinda maria tuikarire thi ri ni kuri uria twakorire tukiguanira tugutungatira Ngai witu atia to ndanoka na Ngai wake na ndoka na Ngai wakwa tuoka twina Ngai ngetha tutungatire Ngai ucio yare makoragwo umwe ni wa kanitha no uyu ngitu wa kanitha na tuna ndaika igire mutungatire riu ri ugwati wikoragwo hau mwari wa ithe witu mahinda maria wakora mundu ni wa kanitha no ngiti wa kanitha kirikano gitwaragiria openly gitekuhithirira ati utheri na nduma citimatithanagia Kristo na Belieli matirianagira matifati kuhikania kuringana na aria metikitie kiugo kia Ngai ndufati kuhikania na mundu uriri na hau ni horakora atiriri na ikotwari horo wa foundation through still foundation ni igikorwo riu ningi mwanyitana mutari awitikio mwe ndiraithi muno ukore ginya kihiko
kiu gigitigana ni njira ndigana na kanitha na ni ndigutiga kanitha okora andu acio ni matigana ko ni hakoragwo no horo akwaria atiriri mwathani aririe ciana cia Israeli akimera mungigathie kuri andu acio mutigathie kuoya iretu ao mutigathie kureka anake anyu moyo ni iretu ao ndiragiri gwiciria atirira tunadaike mutungatiri yes wendo utakiragwo kuria mundu ekwenda mundu no wende mundu mugikuyu no wende mundu muithiramu no wende mundu o wothe riu mwari wa ithu witũ wa Karurari na mwiroreri witũ wa Inoro ri twigukinya ni mihaka-ini ya witikio ri na hingo ĩngĩ ndari haha ni ndaririe ngiuga Biblia ikoragwo iri manual Kristiano yes riu wi mukristiano ni kuri uria ikoragwo igite na ihinda ria kuhe mundu mihaka na mitaratara iri mugikuyu riu tugukinya hau wi mugikuyu ri ugandagwo nao ni rules na regulations cia tradition ya kwanyu na okora ariga kota mugikuyu mu Kristiano mugikuyu mu Kristiano maida mara tugukinya riu haha ni gutukania uhoro wigie udini na unduire nikio rakora nowadays wakarura kwina kind of crash kwina kind of conflict gatagati ka unduire na ukanitha tondu unduire ri ugukana maundu maguo nigetha ugie na ihinda ria kuheana mwerekera na uria gubataire gwiko kuringana na unduire wao ni ngatho tunadeke imwe ndirakorwo ngirwo ni mundu gwitwo Elijah ukorwo kiugo horo nigetha turikie twarira o muthingi tu ino ni direct ndikiru ni njui no tugucoka tucokererie nigetha tumenye ihiko cituragio niki no kwa ihinda riri tugie horo ndakena muno wakarura na gukorwo ati muthi ona ndaria point yo point imwe ona tutina kinya ngogoyo yo horo ria ugukindehete guku muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV ngai akurathime muno ni tondu wa gukorwo hau jetagwo Pastor John Blessed kuma kuria kanitha wa CFF ya Umoja ibada citu no wega wakadwa ndikimaire tucemanagia muthenya wa rucio kuma thaa 2 nginya thaa 7 na ungikenda ugitarwo ni Pastor John Blessed no ukona gathina ga kihiko ungenda ugicemania na mataro America na matatu namba yakwa ya thimu ni 0720 450345 ni ngatho muno makiria ndungata na mutarani witu muthenya wa umuthi ndirakorwo ngirora ndomiriri cigana ona ciakorwo cigitumwete kana nie wakarura no njenjie thie kwe nduriri ni ngatho muno makiria ari othe matwandikira Pastor Nicholas Njamba wa Makutano ni ngatho Serafina Kinyanjui Dr. Kamau Alaneta inyothe ni ndamuona MC Chafu ni ngatho muno makiria wendo nduri ni haka uguo niguo nie nguga haha ni twikira gaturumo mohoro maitu ma thaa 3 nige twakarwo wanyu tumutori na njira ciako ni Tracy wa Irimu Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega na